Mĩtitũ nĩ ĩrĩ baida kũrĩ andũ na bũrũri. Mĩtĩ nĩ ĩthambagia rĩera, nĩ mĩciĩ ya nyamũ cia gĩthaka na nĩ kĩhumo kĩa njũĩ nyingĩ. Ũhandi wa mĩtĩ nĩ ũmwe wa njĩra cia kũmenyerera ũtonga wa marĩa matũrigicĩirie, ũndũ ũmwe na kũmenyerera ĩrĩa mĩhande. Kũringana na Stephen Kamau, andũ aingĩ makoretwo makĩhanda mĩtĩ hakuhĩ na ndemu ya Ndaka-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo, aikari nĩ mahoetwo mahande mĩtĩ hakuhĩ na mĩtitũ kuona nĩkuo maĩ maumaga. Ũranyua maĩ ũkamenya harĩa maroima na metĩkĩre gũka nĩgetha tũkahanda twĩ hamwe nao nĩgetha ũkĩnyua maĩ ũkamenya ũritũ wa maĩ harĩa maimaga. Maĩ makĩega ũkamenya maraga nĩkĩ. Nĩaugĩte watho nĩwĩtĩkĩrĩtie arĩa marĩ hakuhĩ na mũtitũ kũũgitĩra kumana na thũ iria kaingĩ ithũkangagia mĩtitũ ĩno. Hau gatene mũtitũ nĩ ũrathũkagio mũno gũtemwo itingĩ, kũiywo mbaũ, no kuma rĩrĩa twagĩire na CFA maũndũ macio ti maũndũ makoretwo makĩoneka. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũtitũ wa Kĩmakĩ Joseph Kanuthu augĩte mũtitũ-inĩ ũyũ wa ĩka 7500 kũrĩ na mĩtĩ 4500 gĩcunjĩ-inĩ kĩa ĩka 600. Ĩka-inĩ 6000 kũrĩ na mĩtĩ ya ũndũire. Ĩno nĩyo source ya Ndakainĩ Dam, rĩu nĩkĩo tũrahe priority forest conservation, forest degradation rehabilitation gũkũ Kĩmakia. Ĩrĩ ta njĩra ya kũgitĩra mĩtĩ na nyamũ cia gĩthaka, mũnini wa komishona kauntĩ-inĩ ya Kiambu augĩte nĩ magathĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra ũgitĩri ũyũ nĩ waheanwo na kinyi. Mĩtĩ yahandwo ĩteithagia arĩa me hakuhĩ na njĩra ya gũtheria rĩera na kũmahe ngũ, nao arĩa me kũraihu magateithĩka na maĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.